Ugeithia wĩ mwega muno makiria thengio muno makiria ni kunjindorera haria hothe uria mukira ngeithi hamarĩtwo njĩtagwo Magdalene ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo muno makiria na muthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ muthenya ũngĩ mwega Ngai atuĩka wa kũnyitithania niĩ nawe thengio muno makiria we ũtuĩkaga wa gũthikĩrĩria kiugo we ũtuĩkaga wa kũrũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai na kũmathia ũthiũ wa Ngai ũndũ ũcio ti wa tũhũ nĩ ũrĩ irĩhi na ti niĩ ngakũrĩha Ngai niwe ũgoka na irĩhi rĩa gũkorwo nĩ ũtuĩkaga wa kũmwetha muthenya wa ũmũthĩ rĩ twaingĩra thĩinĩ wa chapter njerũ ibuku rĩa ndari Genesis kĩambĩrĩria tũgĩthoma thama tũrarĩ Alawii na rĩu tu ibuku rĩa ndari nĩ rĩa kana nĩ ibuku rĩa kana na Musa andĩkĩte mabuku matano gwĩciria rĩu twatigarie ibuku rĩmwe rĩa Musa tondũ mwandĩki wa ibuku rĩa ndari nĩ Musa no muthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ngũgũcokeria ngatho niwe ũtuĩkaga wa gũsubscribe thank you so much Ngai akũrathime niwe ũtuĩkaga wa gũthikĩrĩria Ngai akũrathime hatirĩ ũndũ mũnene ngoragwo ngwĩkĩire no thĩinĩ waku nĩ wĩiguithĩkaga ũkĩenda gũtuĩka part of this family any support you offer thĩinĩ wa channel ĩno Ngai nĩ ĩkoragwo recorded handũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai tondũ ũkoragwo ũkĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai ũmũthĩ ndakira ndeyũria atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ wauraga rĩ ibuku rĩa Luka rĩ nĩ rĩkoragwo rĩarĩtie ũhoro wa mũtumia wauraga na auraga kwa mĩaka 12 na nĩ gũtuĩkaga mũtumia ũcio gũtirĩ handũ atathiĩte gwetha ũteithio no mũthenya ũmwe rĩ Jesũ akĩhetũka ũguo rĩ in fact nĩ mwana wa Jairũ warwarire koguo arĩ njĩra-inĩ agĩthiĩ gwake thabarĩ-inĩ agĩthiĩ mũtumia ũcio rĩ kitu tu ikamwambia hutia gĩcũrĩ kĩa Jesũ na akĩhutia thĩna waremete andũ othe mandagĩtarĩ gũtirĩ kũndũ mũtumia ũcio atathiĩte tondũ nginya aninĩte indo ciake ciothe rĩ meaning hatirĩ handũ ataingĩrĩte rĩ wathirire na mũthenya ũmwe na to mũthenya tu wathirire na ndagĩka ĩyo ahutirie gĩcũrĩ kĩa Jesũ kwangu mimi naonanga rũgano rũrũ gũkorwo rwĩ recorded thĩinĩ wa Biblia rĩ nĩ rũkũmĩrĩrie we na nĩ rũkũhe rũgano rũrũ rũkoragwo rwĩ rwa gũtũhe hinya na njĩra ĩno gũtiramakania thĩna waku kana wa mwaka ũmwe gũtiramakania thĩna waku kana wa mĩaka 100 kana nĩ mĩaka 30 kana nĩ mĩaka 40 kana ũndũ ũyũ ũwetereire makĩria ya mĩaka 10 Ngai aratũmĩrĩria agatwĩra atĩrĩrĩ ũranindi tu o wĩtĩkio nĩwona ũguo ũkoragwo na wĩtĩkio ũcio noguo ũkoragwo na hinya ũcio wa tondũ mũndũ egũkorwo nĩ thĩna rĩ nĩ ũgeragia gwetha njuchini ũrĩa thĩna ũcio ũngĩgweherera no thĩna ũcio ũngĩgũthira nĩwona ũguo we ũkoragwo na kĩyo gĩa gwetha solution kana wa gwetha ũndũ ũcio ũrĩa ũngĩthira yani ũteithio harĩ ũngĩona ũteithio ũranindi tu o rita rĩngĩ rĩmwe wĩtĩkie na wĩtĩkie Jesũ na wĩtĩkie hinya wa Ngai na niĩ nĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie maũndũ mothe ũngĩkanageria matuĩke rĩu nĩ magũtha ihiga rĩ no wega ũkoya ihinda rĩaku hoe no ũtuĩke wa gũfast mũtumia ũcio rĩ ũhutia tu Jesũ ũguo nĩkuo gwatũmire atuĩke wa kũhona na thĩna ũcio ũgĩthira so ndoka ngũmĩrĩrie thĩna waku gũtiramakania wikarĩte mĩaka 100 ũranindi tu kũhutia gĩcũrĩ kĩa Jesũ you just need kwĩhoka Ngai ũrabatara tu yani imani yako iongezeke like wĩhoke Ngai makĩria tuĩka rĩu wa kuona wa kuhĩrĩria Ngai rĩu biũ makĩria tondũ hiyo kitu yenye umekuwa ukigojea iko karibu kutimia rĩu nĩ rĩhoya rĩakwa ũmũthĩ ibuku rĩrĩ rĩa ndariri ngũrĩthoma tu ngũgũtarĩria nĩkĩ tũgũkorwo expect thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ thĩinĩ na reke ngũthomere nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ndari tũrathoma kĩ ndari yugĩte atĩa ndari nĩ kũmaanisha atĩa ũguo no reke itũhoe kabla tusome hivi neno Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ baba
tweyohithania nawe Mwathani, na twahoya ũgitĩri ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai. Sisi binadamu tuko wadhaifu sana, Mungu wangu, nĩtũkũhĩtagĩria ndagĩka, mathaa, mahinda me mothe, no ndahoya Ngai ũtuĩke wa gũtũrekera mehia na mawaganu maitũ, tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere ya ũthiũ waku. Baba, we nĩwe ũtũrutĩte kuma Januari, na rĩu Baba nĩwe ũtũkinyĩtie haha Mwathani. Ona mĩeri ĩyo ĩngĩ ĩtigarĩte rĩ, twĩna mwĩhoko Ngai no ũgũtũkinyithia na no ũgũtũtwarithia Baba. He maũndũ maitũ marĩa marũgamĩte, he maũndũ maitũ marĩa matarathiĩ na wega na mbere Mwathani, twahoya ũtuĩke wa kũingĩrĩra na gũtũhe hinya na gũtũma tũmathiĩ nĩ ũndũ wa hinya waku. Ngai wakwa, niĩ na mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ twekaba na thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Baba, twahoya tu ũtuĩke wa kũririkana o mũndũ wothe gũcemania na kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, tuĩka wa kũmũririkana na njĩra ya mwanya. Ngai no wamũririkana, ngumo na ũgoci igũcokerere. Ngĩthoma ibuku rĩa Ndari Baba, hutia rũrĩmĩ rwakwa nĩgetha nduĩke wa kwaria ciugo iria ibatiĩ, nduĩke wa gũtarĩria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari, kĩrĩa megũkorwo maki-expect thĩinĩ wa ibuku rĩu, na ngĩambĩrĩria kũrĩthoma Baba, ndahoya Roho waku Mũtheru andongorie na ndeithie, tuĩka kĩambĩrĩria gitũ gwata kĩrĩkĩro, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na rĩa mũrũguo Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ibuku rĩa Ndari rĩheanĩte ũhoro wa andũ a Israeli kuma rĩrĩa moimire bũrũri wa Misri nginya rĩrĩa makinyire bũrũri ũrĩa warĩ mwena wa irathĩro wa rũĩ rwa Jordan. Ningĩ rĩkaheana maũndũ marĩa mekĩkire ihinda rĩa mĩaka 40 kuma andũ a Israeli mauma kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai merekeire Canaan. Ibuku rĩrĩ rĩtagwo Ndari tondũ rĩambĩrĩirie na kũheana ũhoro wa Musa agĩtara andũ a Israeli nĩguo amenye mũigana wa andũ thĩinĩ wa o mũhĩrĩga-inĩ mĩhĩrĩga-inĩ ĩrĩa 12 ya andũ a Israeli. Gĩcunjĩ kĩa mbere kĩheanĩte ũhoro wa Ngai agĩatha Musa atare andũ na athondeke kambĩ ya andũ a Israeli, ona agaĩre Alawii mawĩra mao. Ũhoro ũcio ũrĩkĩrĩirie na andũ magĩkũngũĩra Pathaka na makĩrutĩra Ngai magongona. Gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩheanĩte ũhoro wa maũndũ marĩa mekĩkire rĩrĩa andũ a Israeli marĩ rũgendo-inĩ merekeire bũrũri wa Moabi ũrĩa warĩ mwena wa irathĩro wa rũĩ rwa Jordan. Andũ a Israeli nĩmagire na ihinda iritũ na maita maingĩ manugunaga na makaremera Ngai. Ona Musa andũ acio nĩmaregire gũthiĩ Kanani maigua ũhoro wa andũ arĩa matũraga kuo. Ngai nĩamaherithirie na ũndũ wa gũtũma maikare werũ-inĩ mĩaka 40. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩarĩrĩirie na kũheana ũhoro wa andũ a Israeli makĩte kambĩ ciao bũrũri wa Moabi hakuhĩ na kĩrĩma gĩa Pisiga. Nakĩo gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩambĩrĩirie na kũheana ũhoro wa ũrĩa andũ a Israeli matoririe bũrũri ũrĩa warĩ mwena wa irathĩro wa rũĩ rwa Jordan. Mũthamaki wa Moabu nĩoririe Balamu arume andũ a Israeli, no Ngai akĩmwĩra amarathime, nake Balamu agĩathĩkĩra Ngai. Ibuku rĩrĩ rĩa Ndari rĩheanĩte ũhoro wa andũ marĩ aremi na magĩte gwĩtĩkia atĩ Ngai no amamenyerere. No ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ wonanĩtie ũrĩa Ngai amagitĩrĩte marĩ mbara-inĩ na akĩmahe irio na maĩ ma kũnyua marĩ kũu werũ-inĩ. Ngai nĩendaga andũ ake mamenye atĩ we ndendaga kũmanina, no endaga kũmarathima ta ũrĩa Harũni ahoete. Mwandĩki wa ibuku rĩrĩ nĩ Musa. Amen, amen, amen. Mwandĩki wa ibuku rĩrĩ nĩ Musa. Na rekei tũkinyie hau.